Na ndekie marĩa me ngathĩti-inĩ ya People Daily na ndeto ndeto twanaria oro rĩngĩ mboto ndeto ĩkoretwo ĩ ya mĩcemanio ĩkoretwo ĩgĩthio ĩtagwo ya bottom up. Kwanyu nĩ gũkĩtwo ithuĩ kwanyu ti Kĩamba constituency? Yes, gaciĩ kia ĩ Kĩamba. Ndĩrĩ Kĩamba nĩ gwokĩtwo mũcemanio wa bottom up na gũkĩheanwo mbia. We nĩwarĩire? Wacionire? Nĩ ciagũkinyĩire? Cianginyĩire. Koguo ndwacionire. Good, hau niho nyuma. Mbere mbere tutikũhũra mĩcemanio ĩno ya bottom up ĩno ĩretwo empowerment. Rehei tondũ andũ nĩ megũkĩrĩa mbia. Niĩ handũ andũ mararĩa mbeca onakorwo nĩ 200 ndikũhũra. Rehei biũ. Ona bottom up ĩno ĩngĩkagwo Monday, Tuesday, Wednesday nĩ sawa. Harĩ o mũndũ ũkũrũmwa kanyamũ. Koguo no sawa. Ke ũcio wakinyĩrĩrwo nĩ 500 mũthenya ũcio agĩkorwo nĩ akĩona kanyamũ. Koguo nĩ njega no na njĩra ĩyo. No reke njũrie kĩũria, njũrie atĩrĩrĩ, tondũ mũgĩka campaign mwatwĩraga ũhoro wa bottom up rĩ, na mũkamĩta economic agenda rĩ, atĩ nĩ ũhoro wa kwarahũra mũndũ wa thĩ rĩ, karĩ ithuĩ tũta understandire nyamũ ĩno, karĩ kĩ ĩno bottom up? Kwarĩ gũthiĩ atĩa? Karĩ ũhoro warĩ wa atĩ nĩ mũrĩũkaga mũgeta andũ kĩharo mũgathandũrĩra andũ 5 5 5 mũkamera rĩu mũtirĩ bottom up. Mĩcemanio ĩno mĩingĩ yũkĩte Kiambu ĩgetwo nĩ bottom up atĩ nĩ ya kwarahũra mũndũ wa thĩ. Reke ndĩmũrie aheshimiwa mĩcemanio ĩno ya bottom up. Rĩu tondũ nĩ mũkĩte Kiambu na mũkĩte maita 9 rĩ, andũ acio moigaga nĩ mũkenda kũmarahũra ũmũthĩ matirĩ thĩ, kana nĩ mararahũkire rĩu me sawa, nĩ maratongire na 5 rĩu nĩ maragĩrire acio, nĩ marĩkĩrio acio rĩu matirĩ bottom me up. Ĩ tondũ ndirĩ ndanyita atĩ andũ megũka kĩharo makerwo ikarai ũguo, ĩ mũgoka mũkĩheo 5. Ĩyo nĩyo yarĩ bottom up, tondũ niĩ ndeciragia nĩ policy cia gũka gũtigĩrĩra mũndũ ũyũ ũreka hustling yake kũrĩa thĩ he kaũndũ angĩka, ehereirio magoti, ahetwo thaĩrĩra, maũndũ macio mothe nĩgetha ahote kwarahũka. Niĩ ndiamenyaga na ndieciragia, na nokorwo nĩ ndakĩnyitaga ũrĩa gũtagĩrĩire atĩ nĩ andũ kwaragwo kĩharo makaheo 5 5 5. Gĩkĩ nĩ kĩũria kĩrĩa ndĩrenda kũmũria kĩa mbere. Mũndũ ũcio ũtegũka kĩharo rĩ, tondũ ithe kũraya, tondũ mũtiragĩthiĩ mũciĩ kwa mũciĩ, kana hihi nĩ mũkũrũ, nĩ mũrwaru, kana ona ndanamenya kwĩna mũcemanio ũrathiĩ kĩharo, mũndũ ũcio wendete kũgunĩka na nyamũ ici cia bottom up, ĩ tondũ ndanoka kĩharo na mũndũ ũroka kĩharo nowe ũragunĩka. Kĩambaa nĩ gwathirwo coconut ndonire mbeca icio, we ndabatiĩ gũkorwo akĩgunĩka na mbia cia bottom up. Na maroka kĩharo tondũ no ithako. Yes. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, arĩa mũraheire mbia 500 rĩ, mũkĩmeraga nĩ bottom up rĩu me up rĩ, mwamaheira rĩ, na arĩa mwaheire rĩ, ta rĩu arĩa maheirwo Kĩambaa rĩ, mbeca icio nocio mararĩa, icio nocio rĩu megũtũra marĩaga. Mwamahe ũmũthĩ, rũciũ makaheo nũ na makaheo kĩ? Gaka nĩ kaũndũ ngwĩciria no tũgete ga gĩsiasa, no tafadhali aheshimiwa, andũ a Kenya makĩmũikĩria kura matiamũikĩirie kura nĩ ũndũ wa 500 kĩharo-inĩ, especially andũ ta Kiambu na andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya. Andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya ti njara rũhĩ, ti ahoi. Aya nĩ andũ mokagĩra na nĩ andũ moĩ gwĩthũkũmĩra na kwĩyethera. Ona thaa ici ũguo tũrarĩria andũ rĩngĩ marutĩte wĩra mathaa 6, tondũ mokĩrire me marigiti, me ithĩnjĩro-inĩ, me matatũ-inĩ, nĩo me gũkũ Nairobi. Arĩa tũraiguire atĩ atumia nĩ marakomwo nao kĩa hinya gũkũ Nairobi nĩgetha metĩkĩrio kwendia, nĩo andũ acio arĩa marendia matumbĩ na arĩa marendia kahũa. Harĩ mũtumia ũcio ũrakomwo nake kĩa hinya gũkũ Nairobi nĩgetha one kĩenderio rĩ, bottom up nĩ maũndũ ta macio mamweherere, nĩ maũndũ magĩrio atĩ atigia tũbeca tũnini tũrĩendia matumbĩ nĩ akũhota gũthiĩ gwĩka kaũndũ. Bottom up yarĩ mũrĩmi wa ngũkũ atige kũreherwo mũndũ wa kuma China na ngũkũ 500,000 na atige kũhingũrĩrwo matumbĩ ma Uganda, hihi agitĩrwo nĩgetha acoke kwarahũka na irio cia ngũkũ itige kwendio goro nĩgetha akona kĩndũ. Ngwĩciria nĩyo yarĩ bottom up, kana no korwo ithuĩ tũtakĩnyitire, no korwo ĩno rĩu ya kĩharo, no korwo anyway nĩyo yarĩ bottom up. Ndiũĩ kana arĩa maraheirwo ira rĩu tũkũmetaga me up kana magĩtigwo marĩ o harĩa mararĩ bottom. Ũkũgĩte andu a marũrũ? Andu a rũrũ nĩ mũratũ witũ. Rũu nĩ rwathakara nĩ rwathakara nĩ rwerũ kana nĩ rũikarangu? Nĩ rũikarangu. Angĩani atanjĩra maũndũ marĩa mega tondũ rĩrĩ rĩrĩa njĩra rwa rwĩmbo rũrũ. Nĩ rũikaru rwĩmbo rũrũ nĩ rũikarangu. Rũtigĩte mĩaka igana ũna. What do you mean? Ĩĩ. Aya. Ndakĩongerera rĩrĩ vocabulary yakwa ya nyĩmbo. Okay. Nĩ ndĩkĩrũthakaga nĩ rũthaka mũno nĩ rũthaka. Yes, kwano tia J. Niĩ ndina kaũru. Ĩĩ ndiokuo wega. Ndakĩarahũka wega ngagĩcokeria Ngai ngatho mũno. Ĩĩ. Na weekend nĩ ĩrakwagĩrĩire? Weekend nĩ ĩranjagĩrĩire. Ĩrarĩ njega mũno. Yes. No no wanjĩrire we nĩ ũndũ wa gwĩka maũndũ ma wĩra ndũhotaga gũgĩthiĩ kanitha. Sunday Sunday ũgĩkorwo gũkũ. Kanitha rĩu itũ tũkaga mũthenya wa Sunday. Kana ũgĩthiaga kanitha Saturday? Oh, Tuesday nĩ tũthiaga. Tuna David wa Gatoto. Oh, nĩ mũthiaga? Ĩĩ, o Tuesday nĩ tũthiaga kũrĩa gwa Sarah K. Oh, oh. Ĩĩ. Kĩgoco? Ya, ĩkoragwo ĩ worship. Oh, nĩ worship experience. Ĩĩ. No harĩa Nairobi Cinema. Na koguo to kũ mix mix ano inaga? Aca. Rĩu ndiye ĩkoragwo ĩ Sunday yakwa. Oh. Nĩ gũgĩcokeria Ngai ngatho. Koguo ona makĩ worship nĩ hakinyaga handũ Ĩĩ, nĩ worship. Ĩĩ, mũka worship, mũkahoya. Oh, that's nice. Ĩĩ, harĩa nĩ harĩa ũthiaga we wĩrekererie wĩneane kwĩ Ngai waku. Ĩĩ, ti ũthiĩ ũhoerwo. We wĩhoere. Ona niĩ ndanaigua andũ mathiĩte handũ nyĩmbo ikainwo ũkaigua mũndũ ema na thĩna nĩ wathira. Nĩguo. Ĩĩ, mũndũ akahona ima. Nyĩmbo nĩ rũgathaka nacio nĩ kĩndũ very powerful. Mũno mũno. Ĩĩ, nĩ o mũthenya Tuesday. Ĩĩ, o Tuesday tũthiaga. Oh. Ĩĩ. Ah, nĩ ndagĩkena nĩ kũigua ũguo. Ĩĩ, nĩ. Ĩĩ, nĩ koguo mũndũ onaga andũ Nairobi gũkũ na ndũmenyaga mũndũ he harĩa athiaga. Harĩa akungaga ũguo harĩa athiaga ũguo akĩrana kaũndũ na Ngai wake. Ĩĩ, nĩ. Ndĩragwo atĩ mũthiaga ndotu ndona wa ianyu. Gwĩka atĩa? Kanitha. Kanitha. Kũhunjia. Nĩ mũhothi tũgĩraga. No no akuo ngĩmarehera matingĩkĩaga kuoya. Nĩ mũhothi tũgĩraga. We nawe Coconut ũthomaga gũ kana ndũthomaga? Nĩ magathĩti mathira. Ithomaga kĩndũ kĩngĩ. Tũgũkũingĩria na njĩrĩ rĩu nawe ũthiage handũ. Niĩ nĩ thiaga kanitha gaitũ. Kũ? Ka Pastor Makaga rĩ. Andũ Makaga nĩ ahunjagia. Rĩu ahunjagia atĩa rĩu? Makaga nĩ mũhunjia. Nĩ mũhunjia? Ĩĩ nĩ. Makaga nĩ mũmuonaga nĩ mũhunjia mũno. Ĩĩ. Na akahunjĩria andũ magakoma nginya buro-inĩ. Ĩĩ, na nginya makahonoka. Na we ti mũhonoku. Ameraga mũtikanũmĩrĩre. No mũrũmĩrĩre ciugo iria ndĩramwĩra. Ĩĩ. Na andũ aingĩ mũno makarũgama wega mũno Ngai-inĩ. Ĩĩ nĩ. Tũkinyie hau, thank you. Tuonane rũciũ.